Mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene ciacacĩte nĩguo president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhetũkĩra ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra a mũingĩ Joseph Kinyua athire mũrũgamĩrĩri mũnene wa University wa Kenyatta Paul Wainaina kũrĩa na taito ya mũgũnda wa university ĩyo nĩguo ũgayanio werũ na kũgaĩrwo honge itiganĩte hamwe na mathikuota a Kamae. Ngayanio ĩyo yendekithĩtie ĩka igana rĩa 80 cia mũgũnda wa KU ũgaĩrwo thibitarĩ mũnene wa university ĩyo KUTRRH, ĩka 30 igaĩrwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, nacio ĩka 15 igaĩrwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ ĩka 10 ciarĩ igaĩrwo rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ rwa Africa, nacio ĩka igana rĩa 85 igaĩrwo mathikuota a Kamae. Professor Wainaina akĩrega kũneana taito ya mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Kenyatta kũrakara hĩndĩ ya kũrugũria waki wa wabici icio cia WHO. To help us meet emergencies not just in Kenya but throughout the African continent. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. Waende, tutaenda nyumbani na wao. Wainaina augĩte mawatho na mĩtaratara ndĩahũthĩkire na kwarĩ na njama ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mũgarũ wa watho, na ũguo agitagĩra indo cia mũingĩ. Itua rĩrĩ rĩatũmire arũgamio wĩra kwa ihinda na kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo ĩkĩbunjwo na ĩngĩ ĩkĩũmbwo werũ. Probably this is the last time I'll be talking to you. As a BC, whatever is going to happen is because I have refused to cede land of KU. The land that KU has is already planned for. Professor Wainaina acokirio wĩra thutha wa thirikari njerũ kuoya ũtongoria na akĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũgitĩra mũgũnda wa KU hamwe na kwendekithia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya KUTRRH ũcokerio university. 4 years after we completed the hospital, our medical students have not been able to step there. Munini wa president Rigathi Gachagua arĩ mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makiri ma arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo mwaka mũhĩtũku. Augire thirikari ndĩkũneana mũgũnda wa KU tiga ĩka 38 tu kũrĩ mathikuota a Kamae. Rigathi agĩcokeria Wainaina ngatho nĩ kũgitĩra mũgũnda wa KU na akĩmũhoya ũrekeri ithenya-inĩ rĩa thirikari. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the land to Kenyatta University. We have agreed that the land revert to Kenyatta University, save for 38 acres, that will be procedurally and in accordance with the law, be given to the squatters of Kamae. Professor Wainaina and the Senate, on behalf of the government of the Republic of Kenya and the political leadership, we want to apologize to you and your family and the Kenyatta University fraternity for the humiliation that you are accorded for standing firm to refuse the land of Kenyatta University to be grabbed. No muthenya wa ira president nĩ aranĩrire kũneanwo kwa eka 30 cia mũgũnda wa KU thutha wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa WHO gũkũ bũrũri-inĩ kũheana rũtha rwa waki wa wabici cia gũtungatĩra mabũrũri marĩa tũrigainie hĩndĩ ya maũndũ ma hinahi makonainie na mĩrimũ. I am delighted by the decision to make available 30 acres, as has been mentioned, of unutilized land to the World Health Organization for the development of a regional health emergency hub and training center for Africa. President ndanaheana itũmi kana mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo, ĩndĩ arauga kũrĩ na mũgũnda mũiganu wa gũtwarithia na mbere mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere university-inĩ ya KU. I note that this provision leaves adequate land available for the future expansion of the university and this hospital. Oho president augĩte mathikuota a Kamae no mekũgaĩrwo mũgũnda ũcio wa KU, ĩndĩ ti tũrĩanĩme tũrĩa tũretua mathikuota a maigĩrĩra nĩguo megwatĩre mũgũnda wa KU. I know Mr. Kamande, the member of parliament for this area, will be asking me many questions later. I want to promise you, Mr. Kamande, and the people of your constituency, that the Kamae issue will equally be sorted out. And when I say the Kamae issue, it will only be the Kamae issue. I know that there are other pretenders who want to say they are squatters. We are only going to sort out the squatters in Kamae. The other people who drive big SUVs
and want to pretend to be squatters, they will have no chance. Urugamiriri wa university ya KU ndwaritie ciĩgiĩ ũheani wa mũgũnda wa university ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.